Thutha wa icera ria President Ruto muciĩ wa Nairobi, riu thabari yake yerekeirio gĩcigo-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri kuria aikari merĩgĩrĩire mugeni ũkũmarehera mawega. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi nilisema nitafanya, sitawaangusha. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ ciĩranĩro iria President eranĩire imwe ciacio citarĩ ciakinyanĩra nginyagia rĩu. No thiĩte gathambe hatirĩ ũndũ wĩkĩirwo, tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ tuthiaga na ndoro, tuthiaga tũkĩminjũkagĩrwo. Of late kuma matinga moka haha auma haha nĩ ta mathire nake. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, President nĩ eranĩire kĩganda kĩa waru kĩrĩa augire gĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 500 ĩndĩ tabarĩra ĩyo nĩ yarũgamire. Hapa Njabini tunaweka aggregation and industrial park ambaye tunajenga na shilingi milioni 500. Handu ha guthie kuangania niwe linki tuna thirikari mambe marugame handu ha guthie Nyahururu mangiagerire haha maririe thirikari me ground mamire ekire shilingi milioni 250 tafarire thie na mbere. President oho akiranira waki wa thibitari wa Njabini na kutua wa gĩkĩro kĩa level 4 ĩndĩ waki uyo naguo ni warugamire. Tutaongeza ile pesa kidogo tulikuwa tumeweka pale, tulikuwa tumeweka milioni 20, sasa tutaweka milioni 100 to upgrade iwe level 4 na nitawatafutia equipment. Oho President akiranira waki wa nyũmba ya kĩririkano kĩa arĩa mahũranĩire wĩyathi, ũndũ ũrĩa rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩra ĩndĩ gũkĩrĩkana mĩbango nĩ yarĩirwo. Nataka niwaeleze ya kwamba museum ile mumeuliza hapa Nyandarua tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum. Oho President akiranira kurĩkĩrĩria gwa barabara ya Keno Marua ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩndĩ aikari no marateta kwaga kũrĩhwo mĩgũnda yao ta ũrĩa merĩirwo. Hena andũ nginya matari list-inĩ matiramenya kana nĩ mbeca metereire kana mĩgũnda yao yagĩthio ũguo tũhũ. Tũtũraga twĩragwo nĩ tũkũheo na tũtirĩ twaheo. Na arĩa angĩ nĩ tuonaga makĩheo tũgakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya rĩkũ na nĩ twathurani. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo waki wa barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina na kĩharo gĩa Kĩanyaga nĩ ciĩranĩro aikari metereire ihinge kuonagia nginyagia rĩu citirĩ irakinyanĩrio. Tutengeneze hii stadium mama namna gani? Ya kwanza ya stadium ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Sabe mari gũkũ gũkĩthimwa gĩtuĩkana nĩ kwambĩrĩria. Ũcio nĩ mwaka na mĩeri 3 na gĩtirĩ kĩambĩrĩria. Rĩu katũriga gwatirĩrĩ kakwathire atĩa. Rĩu aikari a Kĩrĩma magĩeterera kwamũkĩra President itanya rĩao inene nĩ kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra iria itarĩ ndĩku mbere ya kwamũkĩra ciĩranĩro ingĩ mama. Nĩo korwo nĩ kũraunchi ucio ni wira minister angeruta mena mumbunge wa gũkũ we agoka go commission kana kũraunchi kĩndũ gĩthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Boshi.